ona mũngĩeheria Rigathĩ mweherie Kindiki mũrehe ũngĩ gĩtĩ kĩu no kĩagĩrĩire mũkabira ũngĩ angĩkorwo Mount Kenya mũtigwĩtĩkĩra kweheria kĩũndũ kĩrĩa mwekirwo nĩ kĩnene mũno na nĩ kĩritũ no ndigũkĩgwetera haha mũndũ ũtuĩke nĩ tarĩra nĩ egũcinda gĩtĩ kĩa AU Raila aca ndangĩcinda niĩ ndanjirie atathiĩte ndanjirie kũhoya mbere atathiĩte o rĩrĩa kwagĩire fununu ndanjirie kũhoya tondũ andũ arĩa metaga Raila mũganga onokorwo nĩ mwanumanirie nake mũkĩnjĩra hana otake rĩ ndamwĩraga nĩ mũgetha Raila hĩndĩ ĩmwe na Raila rĩ nĩ tũrahoya Ngai tondũ mũtego ũrĩa wĩho nĩ mũnene mũno wa Raila one gĩtĩ kĩu nake Mũgĩkũyũ egũkorwo hatĩka-inĩ nene mũno na tondũ nĩ heaga andũ ũhoro makahũthia rĩ niĩ nĩ ndĩrera Ngai andeithie tu aigue ihoya rĩakwa Raila ndakone gĩtĩ kĩu tondũ hena mũtego mũnene mũno tũigĩirwo na mũtego ũcio ũgĩtuga nĩ tũkũgwatio nĩ mũtego ũcio twĩna thĩna mũnene mũno Mount Kenya na nĩ tondũ ndũrĩrĩ ikanyitana magĩe na mũthamaki wao deputy president wao na macoke marahũke kũrũa na Mũgĩkũyũ ciugo ici nĩ ndamwĩrire na ciugo ici nĩ ngwenda gũciuga mathĩna marĩa tũrarĩa bũrũri ũyũ nĩ ndatwarĩte ndũmĩrĩri kwa maitũ ngĩna na Ngai amũrathime na mwĩke wega na ngĩmwĩra mathĩna marĩa magakora ũthamaki ũrĩa ũroka koguo nĩ kũrĩ maũndũ Ngai augĩte Uhuru Muigai wa Kenyatta eke atenehera nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩnene mũno Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na kĩndũ andũ matangĩkĩona na maitho ma mwĩrĩ na nĩkĩo Ngai augaga atĩrĩrĩ etĩkĩre kũigua ndũmĩrĩri na eke ũndũ ũcio tondũ onehera atekĩte ũndũ ũcio bũrũri ũgatigwo na thĩna Mount Kenya gatigwo na thĩna koguo Uhuru Muigai wa Kenyatta o harĩa ũrĩ nĩ ingĩkũhoya wĩtĩkĩre kũigua mũgambo ũyũ no nĩ ngũgũtĩĩa mũno tondũ no wakĩiguĩte no wonete video ngĩaria no gĩtũma na njĩto no korwo nĩ gĩkora ĩngĩra State House na nĩ njũĩ tondũ ũrĩ oho na Ngai nĩ akwendete wĩtĩkĩre kũigua mũgambo ũyũ na ũgetĩkĩra gwathĩka ũrĩa Ngai augĩte tondũ nĩ njũĩ we wĩna kĩhonia kĩnene mũno kĩa bũrũri wa Kenya na we wĩna kĩhonia kĩa Mount Kenya o ta ũrĩa ndaugĩte andũ nĩ magoka gũgwetha nĩkĩo maragwetha no hĩndĩ ĩyo matingĩanjiguire hĩndĩ ĩyo ndagĩtagwo mũnabii ngohana no ngĩmwĩra nĩ mũgathi gwetha Uhuru Muigai wa Kenyatta ũmũthĩ ũyũ aretho kinya nĩ mũthamaki aretho kinya nĩ deputy ona Kindiki no ũrĩthie kũmwetha tondũ Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ aheanire rũhiũ rwa ũthamaki no Uhuru Muigai wa Kenyatta agĩthiĩ na hinya wa ũthamaki niwe wĩna ũthamaki wothe thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wĩna ũthamaki na mwenda gwĩtĩkia mweterere rĩrĩa Uhuru agoka arie tu kana eke mũcemanio hĩndĩ ĩyo nĩguo mũkamenya atĩ thĩinĩ wake nĩ kũrĩ na ũthamaki mũnene mũno koguo rĩ twathĩkĩre Ngai na atongoria Mount Kenya arĩa othe hete ndũmĩrĩri na mũkahũthia tigai kũhũthagia onokorwo nĩ muonete maũndũ marĩa mekĩkĩte na mũkenda kũmenya ũndũ ũyũ rĩ ũkai ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka tũhoe Ngai niĩ ndirĩ mwana siasa ndiĩkaga siasa ndiĩ kĩndũ ndĩrenda na ndiaragia maũndũ maya mũkaheo gĩtĩ niĩ njaragia kũringana na ũrĩa Ngai wakwa anjaragĩria mũndũ ũkĩũka nĩ ta Rigathĩ future yake huana atĩa future ya Gachagua rĩu rĩ ũndũ ũrĩa kũrekĩkire rĩ no ũmwe tu na nĩ ũratũma ngene ũguo marekire Rigathĩ wa Gachagua rĩ Rigathĩ areherire na Ngai nao rĩ maratigirwo matarĩ na Ngai na wenda gwĩtĩkia na ũndũ ũyũ tondũ ũthamaki ũrĩa wĩkuo na mekĩte ũguo nĩ ũgũthingitha mũno ona Gĩthure Kindiki ndegwathana na thayũ nĩ egũthingithio nĩ maũndũ mũno na imakania nyingĩ mũno koguo nĩ kũrĩ maũndũ arĩthiaga gwĩka o toguo ũronire bendera cieka ũguo kwĩ maũndũ arĩthiaga gwĩka akamakio akahumbĩrwo akerwo tiga gwĩka ũndũ ũcio koguo rĩ Rigathĩ harĩa rĩ agĩe na thayũ tondũ maramũingatire ena Ngai na menda gwĩtĩkia rĩ nĩ meterere mone atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ egwĩtĩkĩrĩka bũrũri ũyũ mũno na haha Mr President haha nĩ arorire biũ tondũ 2027 Rigathĩ wa Gachagua nĩwe ũngĩgaga gũteithia gũcoka gĩtĩ-inĩ no rĩu kwĩna ũgwati mũnene mũno tondũ Ngai araiga thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ egũitĩrĩria andũ roho wa gũkũmena nĩ egũitĩrĩria andũ roho wa gũkũnyarara na mũthamaki maũndũ marĩa mothe ũrĩkaga mega andũ marĩonaga ũgĩka ũru nĩ tondũ Ngai nĩ arakarĩte nĩ ũthamaki waku Ngai nĩ airĩte ngoro nĩ maũndũ marĩa ũreka Ngai nĩ airĩte ngoro
watura wogeraga makanitha-ini we mundu wendete Ngai tukiuga ni wendete Ngai tukona ukirira no roho wa Ngai ni aguuragiria ati hindi yo wariraga onoko ni ndamwiraga na mukaga kunjigua hindi yo wariraga andu maugaga ni wendete Ngai no roho wa Ngai riria njaragiria augaga oguo wariraga woya giti niguo karirithia mauti Kenya uhoro ucio ni ndamwiraga mukaga gwitikia no ni atiriri ihinda riaku ria kuherithio ni ikinyu na ni ndiona kwina ugwati munene muno ugugukora ni tondu wa maundu maria ureka utegwitigira Ngai no utegucaira muthini Ngai araiga ni ekurwa na uthamaki waku muno ni tondu kiwa maundu maria wahitukirie ma lesbian waganu ucio wa ucoga lesbian uihurite makanitha-ini uihurite macukuru-ini nawe wagerire kanitha-ini ukira andu ni wendete Ngai Ngai ni areganite na uthamaki waku Ngai araiga ni egukuhinyiriria na 2027 ndugacoka giti-ini na tondu Ngai ni aragia itikia ndugacoka tondu Ngai ni egutuma umeneke muno na Ngai ni arona maundu maria mothe ubangite na Ngai araiga atiriri kiu nikio gigutuma Raila age kuona giti kia AU tondu Raila eguka na hinya munene muno na ni ekuheo hinya wa gukunyarira ni ekuheo hinya wa gukwaruruka na ndugeciria ati kunengere Raila mbia na gwikorea Raila arenda ati ni mukarikia nake Raila ekuhuthirwo ni Ngai wambe umwende umurehe hakuhi woye andu ake weheria andu aku ite-ini Ngai agwikire kiundu tu gia kwenda Raila agwikire kiundu gia kumwenda na hindi yo ni kumuhakora muhaka go support 2027 no ndaga go support no andu ari othe ugukorwo ukiingiria ite-ini hindi ni gukinya andu acio makugaruruke na hau niho kamenyera 2027 ndukaingira ndakwe kinya njira iria ni ukona dalili to ni ukagaruruko na Raila ni eguka na hinya munene muno na ndio gwika atia tondu ni hinya munene na Ngai egukorwo thiine wake ona aria mauga Raila ni muganga riria bururi urarituhire muno ona aria maraiga ni muganga maroragia Raila ekuma nako koguo riria urenda uteithio kuri Raila ndumwitaga muganga no riria utarabatara uteithio kuri Raila ukamwita muganga ningi mumwitaga muganga kuringana na uria mwiragwo ni ateti ni ndamwirire ati Uhuru ni makanyitana na Raila haria bus station ngari yako ikihurwo na mahiga tondu hindi yo Raila ndendeto etagwo muganga na manyitana ri gicoka ngimwira uthamaki uria uroka ona Ruto ni makanyitana na Raila riu ni makinyitanire urathi ni muhingu unabii ni uhingite endai kumenya Ngai arenda atia bururi uyu tondu ni muritu na ni gukurituha njoke njire andu atiriri utongoria-ini gukirituha ri ni ngwenda mumenye bururi kwina thina utongoria-ini gukirituha Ngai ni arauga ati ni kuri na ihukanio nyingi muno cigukora bururi uyu na ni tugucaya ni tondu wa mathina maria mangetheire bururi wa Kenya ni kuri na maundu maritu muno maundu ma thina maundu kinya thirikari ni kurituhiria andu maundu kinya andu meriragiria gukua ni tondu wa mathina Mr President gia thana na andu a bururi wa Kenya ni tondu we no yo ngituma bururi witu huthe na no yo ngituma bururi urituhe no ni atiriri Ngai araiga ona warituhia Ngai no arituteithia na no turiona ihonokero tondu Ngai witu ni atwendete ni kuronekana kwina ihukanio nyingi muno cia mathina andu kurituhirwo ni maundu kinya handu andu megukinya mundu eriragiria gukua ni tondu wa mathina ni kuri na roho wa guthingithia ihiko ni nguhoya Ngai muno aromuteithia na muiguire tha tondu Ngai witu ni uteithagia andu ake uri undu ungi ronire ndugu yake Kimani Waitung'wa na president hihi ni gukinyia mwaka wa 2027 kana ari ya gutumire sa Kimani ri Kimani Ichung'wa ni mwega na no mwanake munini na Ngai aromuteithia na muiguire tha no Kimani Ichung'wa horo cio ni ndawaritie ugicoka video-ini cia hindi ya marumaga Uhuru ni ndamerire ni makwa moya thirikari ni makaheo iti na iti iria makaheo matikarikia nacio na nikio wonire ona kuria kiti kiria ahetwo ni ndamwirite na twaritie nake na ngamwira muthuri ni ukeherio giti-ini na agiuka akieherio ona giki ahetwo gitire na power yo nene tondu ndahetwo ni kwendo giti kiu kuria ahetwo nigetha akirio ndakae kwaria no Ngai araiga atiriri ona akiritio ro uguo ri ona mamuhendereire mamurehe hau ri kwina hindi gukinya kuria niwe kwiyeheria giti-ini kiu na igere u ndegukira ringi koguo horo wa Kimani Ichung'wa we mweterere muone
Ngai ndahenanagia na ndumiriri ya Ngai nĩ kinyanagira. Kimani kwĩ hĩndĩ agethaga gwa kwĩhitha. Kimani kwĩ hĩndĩ agethaga mũtongoria mangĩtwarana nake akaga. Tondũ gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ ekweherio. Na nĩ ekwehera anyararĩkĩte mũno tondũ nĩ ambire kwĩmenithia kũrĩ andũ ao, acoke andũ arĩa arũgamaga nao nĩ mekũmũmena mũno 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 mũno. Koguo Kimani korwo wamenya coka kũrĩ andũ anyu ũthiĩ ũmahoe mũhera, tondũ ũrĩa mũndũ na mũndũ nĩ aragia na agakorwo nĩ aterethire. No nĩ atĩ ona atongoria aingĩ maraugire yes na angĩ maraugire no. Kwĩna atongoria mekwehera itĩ-inĩ na tũtigũthiĩ mũno, maũndũ maya no mũkwĩyonera. Koguo kuga no gwaku na kuga yes na wĩna wĩra ũhetwo wĩ ta mũtongoria, aingĩ nĩ arĩa mekwehera.